Akihingura bururi kiambĩrĩria-inĩ kia mweri uyu, President Uhuru Kenyatta ni augire gutire kindu kingigiriria thirikari kuoya makinya marumarumu ona makiria angikorwo namba ya arwaru iguthie na mbere na kuongerereka. According to experts and stakeholders, we have not yet met the irreducible minimum 100%. Na riu o kiumia bururi ukoretwo ukiandikithia makiria ma arwaru 1,000 o kiumia, na ndumiriri cio muthenya cia Ministry ya Ugima wa Mwiri ikionania kuri na gicunje kinene kia Kenya matari mararumia mawatho maria maheanitwo. And we are noting this also as a ministry and as a government. It is quite disheartening. Restaurants were opened so they could sell foods and open up the economy. But those restaurant owners have turned those restaurants into bars. So if those restaurants are closed tomorrow or the day after tomorrow, they have asked for that closure. Wedi wa Mukenya wothe ari bururi uhote kuhurana na murimu uyu niguo muturire ucokererie ta mutugo, no mamwe ma maundu maria magirirwo ni gwikwo niguo murimu uyu utige gutamba nimo mararituhira aingi. Korwo thirikari no ihote kuhinga nenengeria mwananchi uria utari no hoti wa kuhe irio cia kumurugamira ihinda riria kuhinga iyo no ikorwo i option njega. No numirire uria mawatho marauga no ingiaga gia kuria no nyume ngethe ndie ona nigo gukinya handu akora magikorwo mari aingi muno tondu tutirigetikira nyonage we ni uraria no nie ndiraria na ndietikira gukuira nyumba nikabangi uragwo ni murimu na kuu barabara. Kuhingurwo kwa mihaka ni kuga riu murimu wa COVID-19 ni ukinyeire gicunje kinene kia Kenya aria akuru, aingi ao aria mari na mirimu ingi iria irerikana nio iracangira hanene hari ikuo cia arwaru wa COVID-19. Uria munene wa bururi areka kuhingura mihaka andu mathie meke maundu mao haria tukinyite umuthi ni no ndimunyite baru at oguo niguo tubatie gwika. Kuga tuhingure ri ni kuga andu magie na mundu gwetwo covid. Kuga tuikare tuhingite ri ni kuga andu matikahure biashara. Ucio ni wira uria muritu. Wikona mwana murwaru ndagithie cukuru na wikona mundu mugima murwaru ndagithie wira. Koguo ugima wa mwiri hari maundu maya mangi mothe nikio kihumo kinya kia uchumi. Kuringana na ruhonge rwa ugima wa mwiri thi yothe WHO, gukorwo na mawatho ma kurumirira ni undu umwe, no kiria gigutuma bara ino ihotanwo ni gutua mawatho maya undu wa o muthenya. Kwaga uguo mabururi mekore magika umwe wa maundu maria maritu muno bururi ungika ta kwambiriria kwenja tufuri twa muingi. When people with diabetes become infected with COVID-19, then they have a higher chance of experiencing serious complications from COVID-19, and the outcomes are usually not good. Kira kina bata ni kwigitira we mwene ukamenya atiri ndikwera kurora ikira mask ikara ha bitinde hukuma hari andu aria angi. Ataramu a mabururi matiganite magithurima grafu ya gitaro kia Afrika maugite ati kuongerereka kwa namba ya arwaru ihinda-ini ria thikũ 30 hituku ni kionereria ati gitaro giki kiaya gukorwo gikiingira ikereka-ini riria rirarituhira mabururi maingi. Bururi wa Afrika ya muhuro niguo utongoretie hari namba ya arwaru na ikuo guku Afrika, kuona gatagati ka andu makiria ma 600,000 aria marwarite Afrika, makiria ma nuthu maumite Afrika ya muhuro, na ona namba ya aria marakua irathie na mbere na kuongerereka, na ni amwe a aria mambiriirie kwenja tufuri twa muingi mehaririirie-ini ma kiria kiri mbere yao. Guku bururi-ini thirikari ikihariria maundu mangithuka ni yambiriirie gwetha mihuko makiria ma 100,000 ya guikia miri, na mehariria ma kwenja tufuri twa muingi kaunti itiganite ni hindi marathie na mbere. Andu aya ri meguguragirwo mihuko ya guthikwo ri, andu aya ri maratuika ati nio maragurirwo tuburi ri, kama tangigurirwo ndawa, kama tangigurirwo irio, kama tangithondekerwo mathibitari. Mbia icio ni macokanirie guthondeka ICU ni undu wa uria ungikorwo ahotetwo. Mbia icio ni macihũthĩre guteithĩrĩria andu amena cancer. Umuthi u cancer ĩroraga andu 37 na ĩroraga andu aingĩ muno. Corona ĩramũrĩkwo ĩroraga andu aingĩ gũkĩra arĩa maroragwo ni corona, na tũtirĩ twamĩgũrĩra mĩhuko ya gũthika andu. Kiribotera Inooro TV, njitagwo Gathoni Wanjihia.